Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Nyarari TV harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Karibu sana tũkũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna ndungata ya Ngai, ndungata mwendete mũno makĩria nĩ tondũ nĩokaga akamũkundia ngogoyo mũgakorwo mwĩna mataro marĩa magĩrĩire magũtindĩka mũtũrĩre. Noguo no gũtũkorwo tũgĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wa muoyo amũrathime, ciũria ciothe mwanakorwo nacio tũrĩcicokagia haha. Na gwa kahinda gaka na gĩtĩo kĩnene mũno ndĩmũnyite ũgeni, ngĩmũnyitaga ũgeni onake mũgeni wa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Muthoni wa Mbugu. Nyarari, karibuni sana. Karibu sana Bishop. Yes. Njĩtĩkĩria ngĩhutie guoko gũkũ gũthaka ũndũ ndĩrona. Ũkĩrĩ mũthaka mũno. Karibu. Thank you. Yes. Nĩ ndacokia ngatho nĩ kũheo platform ĩno ya Nyarari TV nigetha tũke twarĩrie andũ arĩa mahĩnjĩtio ngoro nĩ maũndũ. Kaĩ ngoro ĩhĩnjaga? Njaga no toĩ njaga mũno nĩ tondũ wa maruo ma mũtũrĩre. Wow. No rĩu ũmũthĩ rĩ nĩ kũnora. Asante. Thank you muno. Na wĩ karibu sana. Nĩnjũĩ no gũthiĩ ũgĩtwĩraga hau kũhĩnja ngoro ndaigua no nĩ thank you nĩ kũhe mbũthĩ. Geithia mwĩroreri tũingĩre. Ndakũgeithia mwĩroreri witũ wa Nyarari TV wĩ mwega. Na niĩ ndĩ mwega, Jesũ nĩ mwathani. Njĩtagwo Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga. Kahiga nĩ mwendwa wakwa, ndĩ mũciari wa ciana ithatũ. Na rĩu nĩ ndoka na nĩgetha twarĩrie mũthikĩrĩria witũ. Nĩ njũĩ hihi wanakorwo na kĩũria ta gĩkĩ no Ngai nĩagũgũcokeria. Karibu sana tupelekane. Thank you muno. Yeah. Na wĩ muthaka na nĩ wega nĩ gũtuonera kanya. Ona wĩ muthaka. Thank you. Uthakarĩte mĩthũĩ karega nda. Nĩ Jehova. Asanti sana. Tũkũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Na ndĩrenda tũrore ũhoro wĩgiĩ mwana wa kairĩtu. Mwana wa mũirĩtu. Ti kairĩtu tondũ auga kairĩtu mĩaka nĩ gũthiĩ thĩ. Na gĩtũmi gĩa gũkorwo twĩna kĩũria gĩkĩ nĩ ũhoro wa ũrĩa mũndũ arona ciana cia airĩtu iraikarania na aciari erĩ na hamwe kinya na arĩa maciaranĩirwo kũrĩa mũciĩ-inĩ. Tũtanakinya hau rĩ, Bishop Dr. Teresa onake arĩ o mũirĩtu. Nĩkĩ gĩatũmire ũkinye haha? Taito icio ti hũthũ mũno. Bishop na Doctor nĩ kuga harĩ mũikarĩre waikarire wega, harĩ maũndũ wa balancire na nĩgetha Ngai nake agĩgũkinyia harĩa ũkinyĩte. Karibu. Thank you kwĩ Ngai. Ngwenda kwambĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, gũikarania na mwana wa mũirĩtu agimararĩ kũbataraga mahoya na neema ya Ngai, tondũ airĩtu magimara Charity he ũndũ ũngĩ makoragwo naguo, especially nĩ kũrĩ stage yũkaga mũirĩtu form 2 na nĩ kũrĩ ĩngĩ ya airĩtu yũkaga tene yanjagia class 7. Okay. Tondũ na niĩ ndĩ class 7 nĩ ndorĩte gwitũ. Tũrikarike. Wathiĩte atĩa? Mũthikabu ũkĩũra mũciĩ? Ngĩũra gwitũ. No niĩ ndakĩũrĩte nĩ kuona rĩu rĩ gwitũ kwarĩ na mathĩna maingĩ mũno. Okay. Na rĩu nĩ ndonaga our father tatarahota gũkĩtira my needs. Rĩu nĩ ndarigagwo nĩkĩ ndĩreka cukuru. Rĩu ndĩ class 7 rĩ ngĩcaria wĩra wa nyũmba Kayole na ngĩona. Aya ti kũgeria nĩ kũndũ kumaga na ngĩona. Rĩu ndona rĩ ngĩgĩthiĩ kũu na ngĩkĩruta wĩra no ndiarutire mũno, ndarutire 1 week. Tondũ baba nake arĩ mũhaci akĩnjaria ta ciringi na makinya. Ndacaririo na makinya tondũ rĩu ndĩ kũu ngĩruta wĩra rĩ ndonete ta ndakinya wĩra wa nyũmba hĩndĩ ndarĩhagwo 800 magana manana harĩ mweri. Na rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ kũu kwĩ kĩhwainĩ gĩa nĩgetha gũke Sunday rĩ kwarĩ Sunday hwainĩ ngĩona mũtumia ũrĩa wandwarĩte kuoka na gĩũka na mũirĩtu ũngĩ. Nĩ ndarigirwo mũtumia ũcio kanĩkĩ. No kumbe mũthee witũ nĩ arehire thĩna nauga njario na njoke mũciĩ. Rĩu na ngĩgĩcoka mũciĩ na ngĩcoka cukuru. Rĩu nĩkĩo ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, mwana wa kairĩtu tondũ nĩwe tũrarĩrĩria ũmũthĩ kana mwana wa mũirĩtu
nĩ arĩ challenges nyingĩ mũno Nĩguo. tondũ rĩu ũngĩnjĩra ndoraga cukuru nĩkĩ ndoraga mũciĩ nĩkĩ nĩguo rĩu nĩ ndorĩte na haha nĩ wacoka na ciringi githĩ ndwagĩthũkũma thikũ cigana ona kũrĩa ndiarĩhirwo nĩyo nĩ hathara tondũ nĩo mandĩhĩire fare ya gũthiĩ na ya gũcoka rĩu akĩrĩ hathara ndiarĩhirwo kĩndũ rĩu ndokire ngĩhana ũtarĩ mũciĩ ndĩraikarĩte na ngĩcokio cukuru na nĩ ndacokire ngĩthoma nginya secondary koguo na nĩ ngenaga nĩ ũguo ndathomire tondũ gĩthomo kĩu rĩ nĩ kĩndeithagia no nĩ tondũ wa ũirĩtu ũrĩa rĩ nĩkĩo wathumbũrĩte ngora rĩu o airĩtu angĩ o taya tũrenda kwarĩria rĩ rĩu nĩ kĩroho ta kĩu kĩmakoraga ũgakoraga mũirĩtu rĩ hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu agimara rĩ nĩ anyitagwo nĩ roho wa kũira mami wao ona ngĩmwĩra ũndũ ndangĩigua ona kũrĩa ũrenda gũthiĩ ona angĩkwĩra ndũgathiĩ no ũgũthiĩ na aciari nĩ marwaraga nĩ tondũ wa ciana cia airĩtu tondũ rĩu we wĩ mũirĩtu rĩ ũrĩa ũrerwo rĩ wĩna kĩongo kĩngĩ gĩaku rĩu ona nĩ ũrona wĩ mũnene kwanja mũirĩtu ĩkũhana nginya nĩ agĩa nyondo rĩu kũmwĩra ũndũ nĩ hinya aigue nĩ ngũthikagĩrĩria na makini tondũ nĩ ndonire experience we ya igũrũ mũno nĩ ũndũ wa thabarĩ iria kinya ũtwaranĩte na andũ na maũndũ marĩa kinya wĩyoneire rĩu nĩ njũĩ ndĩna ciũria nyingĩ mũno ngũkorwo ngĩũria no nĩ tũthiĩ na mbere nĩgetha kinya tũmenye nĩ haha kinyaga hau mũirĩtu kinya akaira mũciari nĩ atĩa gũthiaga na mbere ndũngĩhota kũmenya nĩ ta kĩroho kĩũru gĩũkaga tondũ aciari aingĩ ona mangoragwo na kanitha-inĩ rĩ nĩ makoragwo mathĩnĩte mũno ngoro nĩ tondũ wa ciana cia airĩtu tondũ ũrathomithirie mũirĩtu waku wega aracoka aroyana na arata araingĩrĩra ũhoro wa drugs rĩu mũirĩtu ũcio nginya akora mũciĩ ũkonaga rĩu ndũramuona rĩu nĩwona rĩu rĩ agakoragwo mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ aragũthĩnia meciria angĩ Charity nĩ manenehire me hau nĩũĩ matigũthambia nginya indo we wĩ mũciari ũguo tigire noguo ũrĩũka tondũ rĩu megũtinda kũu itha makĩona TV wona maigua gĩũka rĩ magathiĩ bedroom yao rĩu koguo we woinũka rĩ ũgũthiĩ wa indo iria ũthambie ũcoke ũmarugĩre na marĩũka riko gwĩkĩra irio macoke bedroom gũcoke ũkorwo rĩngĩ airĩtu acio rĩ nĩ marĩ roho wa waganu koguo rĩ mariumaga gĩthakĩre ona kũrĩ mathiaga makarara nja magokaga rũcinĩ ta mwene mũciĩ na baba wawe kũu na mami wawe kũu na matiramaka na magoka na njohi nyamanyuagĩre rumu yao koguo mwana wa mũirĩtu very challenging na andũ arĩa mageragĩra maũndũ maya tondũ nĩ njũĩ nĩ aingĩ Ngai nowe ũngĩhota kũmateithia maruo marĩa mageragĩra tondũ ihinda rĩrĩ tũrĩ aciari nĩ maragera maruo ma ciana cia airĩtu rĩrĩa ciagimara tondũ reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩũru mũirĩtu rĩrĩa agimara rĩ nĩ akinyaga ũkona atĩ nĩ arakũira nginya we koguo maũndũ make arĩraga ithe we rĩu ũkahanaga atĩrĩrĩ we wĩ mũtumia no mũthuri waku nĩ mũramũcindanĩra na mũirĩtu waku hagakorwo henaga competition hagakorwo henaga competition na nginya agagwĩka kĩũndũ gĩa gũkuonia wenda kũiguĩte aiguĩte ithe no ngĩmwĩra ũndũ rĩ ndangĩwĩka no erirwo nĩ ithe nona rĩu rĩ kũrera mwana wa mũirĩtu Charity nĩ very challenging habataraga hinya wa Ngai mũirĩtu ũyũ nĩ agũthiĩ nginya agĩenda na rĩrĩa agĩenda rĩ ndegũkwĩra nĩ yawona atĩ ndokĩmũria rĩu ũrĩonaga mũndũ o ũguo mwana agaciarwo ũndũ ũrĩa ũhinyĩrĩirie ngoro mũno ihinda rĩrĩ ũrona atĩrĩrĩ mũtumia rĩu wĩ mũciari rĩ nĩ oraga mũciĩ agatigania mwana ũcio ndendaga kũmenya arĩire kĩ ana kana nĩ egũthoma we nĩ athire mĩhang'o yake tarĩu he mũtumia ũngĩ ũrangorete kũrĩa kanitha mwana mũirĩtu wake atigire mwana na nĩ mũrwaru na ndarĩ na shughuli nake we nĩ athire birthday ararĩ akĩnyua acoke ikare kũu arĩ wiki ng'ima we ũmenye ũrĩa gwĩkana na mwana ũcio na ndũrĩ mbia na ndũrĩ kĩbarũa mũtumia ũngĩ akahinyĩrĩria mũno ngoro tondũ ndangĩthi wĩra kũndũ
akarute ndangĩandĩkwo wĩra kũndũ na kana arute biacara tondũ mwarĩ nĩagĩire ciana na nĩwe ũcireraga na wona auga atĩ nĩegũthiĩ wĩra rĩ mwarĩ amũragia ciana ici igũtigwo nao reke ngwĩre atumia nĩahinyĩrĩrie nĩguo na wacora mbica ya ũrĩa kũrahanĩka mĩciĩ-inĩ twamĩona ũkarigwo ithuĩ twĩna ciana nini twĩciragia wacirera nĩ ta hakinya handũ nĩ ta warĩkia hau hangĩerere koguo ona kinya mwana mũnene nĩ kũrĩ o maũndũ arabatara kũrũngwo reke ngwĩre kairĩtu ge kanini rĩrĩa ũgũkagũthũkĩra ũgakera we tiga wĩrage Ngai nĩ wega tondũ he hĩndĩ ĩngĩ agakorwo aigana tawe na hĩndĩ ĩyo aigana tawe kũhota gũikara na mũirĩtu ũcio ona kwĩna hoya Ngai arahire hoyagĩra airĩtu tondũ airĩtu we wĩ nyina nĩ ũkoragwo ũkĩenda gwĩka ũndũ ũkabingwo nĩ mũirĩtu waku na mbeca nĩ ciaku maũndũ nĩ maku no ũyũ rĩ nĩwe controller yaku kinya angĩenda gwĩkĩrwo gacuĩrĩ kega kauga caũ akuga agũgĩkwĩra we nĩ kĩmathi twambe ũrenda kũrugwo kĩna nyũmba no we tiki arenda kĩrugwo no kũu nĩ gwaku no rĩu we kĩrĩa ũrenda gwĩka ndũngĩhota gwĩka freedom ndũrĩ na ti mũthuri waku nĩ mwana waku nĩ mwarĩguo so no kuma nda yaku nĩ wambirie wega watũhe karũgano kega koguo wageretie kũra no kĩgĩrwo ndageria kũhũrithania ndona thata icianga maũndũ nĩ magarũrũku nĩ airĩtu arĩa tũrona makiumagara makeita majenzi mataretigĩra ona kĩ mũirĩtu arogio nĩ roho wa gwĩciria ũguo agũgũkirĩra nginya wiki ĩmwe na ataragia nawe no mwĩ nyũmba ĩmwe na ndegwĩka ũndũ ũkĩra egũkĩra ũguo aigue ona ndarĩ ũndũ egwĩka ekuoya remote atinde ũgĩtĩ-inĩ na ndegũthambia indo na ndegũthambia nyũmba na ndarĩ wĩra na kĩrĩa gĩothe arenda nĩwe ũkũmwĩkĩra kinya maĩ kinya kĩkĩrĩ no akire ũguo ere na no mwĩte akire na wamwĩta rĩa gatatũ akũrĩa nini ndĩraigua ta ngũhiũkĩrwo no ngarigwo hana kinya hau mũciari abatiĩ eke atĩa tondũ ũkĩrĩ mũciari na nĩ ũrenda gũcaria wagĩrĩru haha hena mũthuri na haha hena mwana waku na we wĩ mũtumia ũbatiĩ kũiganania hakinyaga handũ ũkona nginya ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ ona wĩika mũirĩtu ũcio rĩ enda mũthi nake tondũ we rĩngĩ ndarĩ na gwa gũthi koguo rĩu mũrĩthiaga nake nĩ company ũtuĩke wakinĩ aruna kana BFF rĩu gwĩgũkinya hau we wĩ mũciari no ũgĩire na ũgĩ na nĩ kũrĩ airĩtu angĩ marumaga manyina ũkagĩa mũirĩtu no rĩu wenda gũtambũrĩte no akũrume ũrĩa wothe angĩkũruma no egwaku nĩguo na nĩ indo ciaku ararĩa na nĩwe arahũthĩra agakũruma ũrĩa angĩenda nĩguo na rĩu ndĩna ciũria tuoro nyingĩ tondũ ndĩraigua haha nĩho aciari aingĩ marĩ na ngũririkana mahunjio ndonaga thĩinĩ wa YouTube yaku ya Bishop Dr. Teresia Wambui Kahiga ngĩona ũkiuga karũgano karĩ gathaka mũno ka mũtumia wathiretanagwo nĩ mwana wake kũmũprovoke kinya mwĩrage numa no ndamũrumire ngona haha rĩu ta hangĩkinya handũ ũhiũkĩrwo wĩ mũciari ũgũthe mwana ũrĩa ũkũmũruma ũtarĩ na Ngai mũnene ũngĩkorwo ndũrĩ na Ngai mũnene he gũkinya hali teno no wĩigua mũciari ngĩro nĩ ho wa kũgeka tondũ maũndũ marĩa aragererio nyũmba-inĩ ĩno nĩmo maratũma ngoro yake ĩigue ruo tondũ tarĩu nĩ wathomithirie mwana ona nĩ kũrĩ angĩ tarĩu na tũrarĩrĩria ũhoro wa mwana wa mũirĩtu ũmũthĩ nĩguo nĩ wa mũirĩtu tũtirarĩrĩria ũhoro wa mwana ũngĩ twarĩ ũhoro wa mũirĩtu mũirĩtu ũyũ nĩ wamũthomithirie na we ndũrĩ ona kĩ na nĩoĩ ndũrĩ ona kĩ wamwĩra akũrĩhĩre nyũmba agakũruma agakũruma na message kana agakũruma riru akũhũrĩra thimũ akũria nĩkĩ mathi ũteciragia oh my god no we rĩrĩa ũramũthomithagia kana agakwĩra atĩrĩrĩ waremwo nĩ maica ma Nairobi inũke gĩcagi nĩ ũra imagine mũirĩtu waku agĩkwĩra ũguo na agũteithia rĩngĩ mĩeri ĩrĩ kana ũmwe
kana riu ni akurihira nyumba hau na ni kuri angi mendaga riri indo icio makugurira ri magagwathira uria ugucihuthira akugurira mutu agagwathira mutu ucio gukinyia ha kurugaga ikombe igere o muthenya kana ukirugaga kimwe ugathimirwo riu akugurira kone ite no nginya kae gucirora agikwiraga uria utaracimenyerera uria cina giko na reke ngwire niguo very rude no tondu muciari ndari na wa gwika he mutumia ungi njirega koera kanitha-ini tondu nyumba yake ari ha 5,000 no icio 5 ndari no muiritu akihikitio ni mundu mutongu muno riu oya thimu guo amahurire amere ndarite nyumba muiritu ciamba kumuruma no riu ndamakaga ni kurumwo tondu ndari na no ria ni arakenda amurihire Ngai arohutia ciana cia airitu atanahutia ria angi ambe ahutie ciana cia airitu itigage kuhe manyina indo ikimarumaga nema niguo atige guteithia muciari akimuinagira atige guteithia muciari akionaga tatari hakiri nema niguo na mwanake na tutiraria uhoro wake ri ni kuga iretu ni wehire mwena-ini ucio muno riu tutikaria hindi ingi uhoro wanake tutikuhutia hau hindi ingi tutikaria uhoro wanake ngwire nao ruo ruria aciari mageragira nema riu koguo ri ingenda kwariria muiritu mutumia wothe wina mwana wa muiritu na ni aragerera challenge na ni kuri airitu wonaga ni moya ithe magathinikania nyina no ni ngwenda njire airitu ati mundu ndagirwo kuingira gatagati ga ciari wi muiritu ndukaingira gatagati ka mami wanyu na baba wanyu ati utwe riu uri teithagia baba wanyu ugatigana na mami wanyu kana uri teithagia mami wanyu ugatiga baba wanyu muiritu ngeranjirire atiriri uri ararumirwo ni ithe ciugo na aramwira atiriri magutura mahurunjukite na ndikwenda kugweta raugire taki tondu ino ni mitambo-ini no ni ndiramutarire ndiramwira atiriri baba wanyu kwina bitterness enayo tondu mwegemeagira mwena wa mami wanyu mugatiga baba wanyu muciari wa mundu kana ni kionje kana ni gitumumu angikorwo ni urainuka ukamukora timbirire ra gutunga agirwo kumuhe gitio thank you muno bishop tugithie na mbere hari rugano ndonire na ni na kuria gwitu gicagi kuria gugwitwo Rware ngiona mwana wa muiritu wehoketwo muno uria aguthomithio akinya handu hane tari we akuoya family ri ari hagikinya handu akiohanda ithe niwe wamuoire guthii kumurutithia ndeo akirwara kundu kinyohetwo akomire thibitari ngarigwo gikota kiu ri kingikinya ati hau kinya ithe gukorwo ni ingiritio box ni mwana uyu wa muiritu ru nikio ukiaria uguo ndirona maundu maria mahanikaga na guku society-ini in real sense he undu gukoragwo airitu ri ni makondugo muno na ithe na iyo ni kindu tangihota kweheria taruo nani twari ndugu muno na baba koguo ri naturally airitu makoragwo mari ithe nima nacio nyanake ikoragwo cia mami wao niĩ ndiĩ kana nĩ jeans cikoragwo niĩ ndiĩ nĩkĩ anga no mũmbĩre kana nĩkĩ no nĩ ũguo gũkoragwo koguo mũirĩtu rĩ no nĩ ũndũ na ndakwĩre ere ithe nake ithe angĩkorwo nĩ tondũ wa matumaini marĩa arĩ namo nĩ ũndũ wa mwarĩ rĩ agekora nĩ ingĩra box ya kũrutithia mwana ũyũ nda maũndũ maingĩ mairĩtu mamenyagwo ni maithe haya tondu ngoro ya iretu na ya maithe ni kindu kimwe ona ungegeria gwika atia uguo niguo kuri na ni ngwitikia ari murata ungi auga kana ake gakairetu ona no agakomborere mundu mathakage nako koragwo tu ni mundu urihitwa athakage na kana tondu airetu na ithe ona ungienda ni kindu kimwe na riu kindu giki gia gukorwo uguo ri niguo ukoraga atiriri muiritu ri ni eheria riu wendo wa muthuri ni wathirire
he mutumia ugicoka he muiritu mwana riu ona gukiria thuri angionaga adrivergo ni mwari niguo agithi kugura mugunda maguraga na mwari haiya biũ ugakoraga muiritu waku ni maundu maingi ma ithe no we ndui koguo kiundu giki ni gikuhatiriria muciari wa mutumia ukoraga akora muthuri uyu ni ari side chick ri muiritu uyu ni oi na nima niguo no we ndui ugakoraga muiritu ucio na ni akuagwo magathi kuria na ithe magatugwo tondu ria ndari urio kiuria muiritu waganu-ini riu ucio good thengio muno thengio muno ni tondu waria uria kuri na maundu maria maratura andu micii-ini ga mundu ungimateithiriria ndirakwira reke ngwire atumia ni ahinju ngoro oye ni tondu ta imagine muthuri waku ni mwariguo ni mathi kuri ombanite we coka umenye ati mwire na ndegukwira onoka riu wambe wone kihuthanio kiria gigukorwo na muiritu ucio hari we ureciria riria wamenya ndeto iyo ngoro iguturaga ati ni guturika tondu nuona amuoire niki agithi kumuonia andu aria angi na we nginya nduri weru ni betrayal iyo ya biũ riu koguo reke ngwire Charity atumia ni anyaririku no Ngai uria wi iguru ri ni akuigua tha na mundu etikire kuhoya na kuhoera ciana ciake no ngikona hari undu mwe njugaga ndukanarie ndeto cia mwana wa mundu tondu mwana maundu maria wonaga kwene na umona gwaku niguo gwaku mucii thengio muno ni mataro mega na ni njui ndagika citimwe na witu na ni twari uria abatie guikarania na ithe na nyina ciana ici ingi hindi no araoneka ta atarahe nyina gitio ici ingi ciana maciaranirwo nicio gukorwo agitia kana ona cikora ithinikanitio we ndiwe kana uri wamenya kwendi ungikoraga ciana ci hamwe we wiika aya airetu kwanza especially amagiaga airetu atheri ugakoraga airetu acio the me mutwe mwe we we nyina wiika mena ka WhatsApp group kao na ni nginya ni discussaga oh my werio mathe ni ararihire nyumba tutiramenya ararihire na ki atheroneka tena mbia na ni ndona tari guo mathe afurite na ni ciana ciaku ni kudiscussaga magacoka magoka guguseti nigetha umwe okia kuria atiriri ukwiragwo atia ni mukuru kwanza ihinda riria andu maretwo mukuru nduraimagine rurie tani uguo ngitwo ati ndiguko Nyarari TV na hano Nyarari ngitwo mukuru niguo ati mukuru hana unjire ngurite ni gucokia rui mukaro gwiciria hari handu ciana icirora Ngai mwathani eke ngwire ma kwina thina na matiretigirwo naki kwina thina ndukua rucamio mugutheru taru hau hathiete uguo tondu nie ni nguonaga ta ingihiukirwo ngimutamure ona ari mugima riu to mutamure ore tene na tene nironire muiritu uria ororite kwao miaka 24 ni kurara nja agetigira gucoka riu kai mundu atakona guoya taki ukumugutha na niguo etereire athi kwi mwanake ucio nyua bangi ni guguceti araguseti ukumugutha ore umwage we hoya Ngai handu ha kumugutha niguo thengio muno hari undu ngiongerera tugethi kurikiriria na ni wega muno tondu icio ni iria citaragiririo muno na ni weka wega ni kuga ndukanorote kwene handu muratongi wakwa ri wari na ihe theri ri athakagirira muiru yakamwiraga ati ni agire kahi koguo agathekaga muno tondu guku ni iritu atheri Ngai ni acokire akirathima iritu acio na makiinua mucii wao nacio ihe ciake iria ciatumaga thekereria uyu ri ni anyuia bangi ndungimarogoterera mendagia scrub mari niguo koguo ri kiugo kia Ngai kiugaga atiriri amba urute mugogo uria wi ritho riaku
kihuti kira kiritho riaku utana tindana na migogo yene wona ciana cia mundu ikinywa bangi cihoere wona muiritu wa mundu agithina njira itari njega muhoere wona mwana wa mundu agitiruka matiruka muhoere maundu maria wonaga kwene no umone gwaku. Thengio muno ni waturikiriria wega uyu wora ri tukirikia fiu gia fiu ni kurikia tarikia ri uyu wora uraraga na kuu njari ndukumuhingira mwire rara na kuu coka kuri oraire ngai ngwenda gukwira atiriri Charity thakame ni nditu kwi mai ona ngiuka thaa 8 cia utuku ni kuri moka utuku tari we mwana muci mano ukumuhingurira kana ngiagoka rucini tamaka no ukumuhingurira akiri mwana waku na thakame yake ri thiini waku ni ragucaya ndungihota kumwira thi hindi wa mwana tuwira Ngai ni wega to ndamuona thengio muno ciugo cia muthia tukirikia no hindi wengi tukiaria uhoro wigie mwana wa mwanake uria wi moko-ini ma nyina ni mugimaru no moko-ini o ma nyina ni tukaria ndereti iyo hindi wengi na hau no tugakorwo na ciuria tondu ni njui ni nyingi muno tuko tukiurio na ni njui ni tugakorwo na ihinda ria gugicicokia. Karibu sana tukirikiriria ukire mwiroreri kuria ukoragwo na mataro ta mayo heanagira kutoma ni maundu kinya magukoraga kanitha-ini. Ngoragwo ndi muhunjia na ndi mutarani itagwo Bishop Dr. Teresa Wambui wa Kahiga hunjagia na kanitha itagwo Church of Revelation God's Store Ministry itura ria Kaviria koragwo Ndagureti. Riu ni ngwenda gukwira atiriri hoyagira ciana ciaku ni tondu mageria maria makoraga aciari ni undu wa ciana no maingi ndukanaingate mwana waku ndukana muthinikanie nda ya mundu ri yumaga muici ekaima muhunjia ekauma muthamaki koguo ndukana make kiria wina kio ri hoyaga neema ya Ngai ya gugitoria Mwathani akurathime. Amen. Thengio muno kinyagia hindi wengi ona Ngai akurathime akuige wega no thie na mbere na kuhunjia Ngai na gutara andu na ni uraruta wira muthaka muno makiria. Hindi onge tukiaria uhoro wigie mwana wa mwanake ri ni hari kiuria ndona haha kia mutumia wauga we ndangirerera ciana ciake ciana no ni wauga thakame ni nditu kuri mai hoka kiuria kia mwana ni afatie muciari ni afatie kurerera ciana na hakinyaga ha nigetha urererwo mwana tariu ni ciakwa ngatwarira mami gicagi andoragire oi ni tukaria na waringo kinyanitha kinyagia hindi wengi Ngai amurathime muno tumana Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga wa Church of Revelation God's Power Ministry kuma kuria Ndagureti ya South Kabiria. Ngai akurathime muno. Amen. Na nijitagwo Muthoni wa Mbogo Nyarari. Ngai akurathime. Eno ni Nyarari TV. You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment. Pacific Waves. And this is Pacific Wave TV, Seattle, Washington. Pacific Wave TV. Menyuge na neta, Shiaraya. Pacific Waves Radio. Ayage makaromerera. Pacific Waves TV. Wako ne Pacific Waves TV.